na masters gona bachelors na agakorwo arikĩire muno makiria na we mwenyewe agakorwo adinĩte na thĩna wa mwĩrĩ na nĩ gũtũtarĩria agakorwo adinĩte na cancer no agakorwo akĩhũthĩra kĩndũ gĩtwo nutritional therapy nĩgetha gũkorwo akĩhonia mathĩna mau na muno makĩria tũkũrongoreria after the age of 35 haria mundu eragwo ni wendo watiga utuika mbeu njethi ginya thirikari igakwira riu ginya mbia cia youth ndungiheo na I was telling my friend 35 is a very critical age tondu uturite nuthu ya miaka iria mwathani akoretwo twete thini wa kirikanio ni urite nuthu iyo ya 70 years koguo with that fine na ho maigaga ni midlife crisis. I don't know whether it's true or not no mwiri waku wakinya 35 years ni kigithiaga na mbere na mirimu ino turona arthritis ni turona a lot of diabetes tukona mirimu meige muno makiria ingirigitwo atia na irio iria turaria nigetha gutigirira ati miri itu ni rejuvenate na ni yacokeria. Good morning. Mwiga mwega ndagithagio rimwe ni njui twaretie muno none ke ngugeithio ringi wi mwega ndi mwega muno Kirinyaga motukiria ki Kirinyaga no mbura nyingi muno nikuo umire nikuo nyumire rucini tene nyumire Kirinyaga thaiku mwe hau niguo wenda wambe mageithie witamburukie maritwa maku mothe na ungihota ngogo ciaku ciothe niguo tuthie na mbere. Thank you muno niguo non-season na thank you ni tondu wa gukaribithia thiini wa gibindi giki ha maritwa njitagwo ndagitari Wotha Jennifer Wotha wa Wambugu kana wa Waweru Wambugu ni baba na Waweru ni muthuri wakwa na ndiragicokeria ngatho ngai ngatho ni tondu wa kuhe kamweke kau na ngoragwo ndi ndagitari tondu wa gikiro gia gukorwo ndi na PhD igire na ndi na masters cirathio 3 na ndikiri na bachelors igire na koguo ni ndarikiire muno uhoro-ini wa githomo na ngukimutariria kiria giatumire hihi ngie na focus ya githomo ya githomo ki wega PhD batazira ireke akwegoria kwina miaka igana tumiaka turi ndike kuhe mingi ibatere kawaikira kirathio kiumaga mama masters okay bakoweka njega na githomo ni kiega yes na ndikio twi haha ni njui ni tukurika he mundu kendiga kumwitha mutumia no mutumia akinya 35 koja we ni arituhagirwo makiria niguo hamwe mutumia ri ndakwira hindi niguo ndenaga my friend hindi riu ni gwethana na collagen na tuthufu ndu wa mahindi no hina njira nguhi tondu njui thabari yaku ina facets nyingi focus ino ya githomo ri yaimire now the focus ya gukorwo ugikirire muno kurigita na njira ya mirire ni reke ngwire uhoro wa githomo ri githomo first of all kugia na focus ya githomo ri yaumire undu wahanikire ndina miaka 9 hindi ria ndari na miaka 9 ri ithuothe gwitu ndiaritwo ndi second born na ithuothe turi mugwanja na koguo hau ithuothe turi mugwanja na ndi second born thiini wa family itu ri na ndi muiritu wa mbere ri ni ndari na a lot of responsibilities na koguo muthenya umwe ndina miaka 9 mami ni athire maternity kama kawaida akigia mwana karia gaitu kanini getagwo Martin Mukundi thutha wa thikũ 3 ri akiuma maternity acoka ri thutha wa thikũ 3 uria andu mokaga magacera kugeithia mwana niguo mekire nie na nie no ndiracugurikira ageni na ke mami ni ari na mwana na ageni na riria ageni mambiriirie kuma ri ni ndatwatigirwo na ciana ici ingi na mami ni ngithambia ciana ngicihariria nigetha irie sapa ithie ri toro ri mami akinjira tathiurore kana tata guo ni ainukite ngitengera ngikora tata ari okihingo-ini mari na tata sister ciake cia mami 3 niguo ngimwita akinjira coka oku umwire oke na ihenya muno ndiraigua wega mami riria anjiti ndoka ri ngimuruta mwana ngimuohora gikundo ndui ciana ire nini mwana ohagirwo gikundo na guku thutha agakuirwo na mbere nundu wa mukonyo ndanengera mami anengera ndohara mwana mami anengera mwana ri no gukorapse
faint tata getigwo na mwana de confused na miaka kenda makicaria ngari hindi yo kwari thabari ndaihu mami agitwarwo thibitari atwarwo Thaya njiguaga atwarirwo Thaya akirwo ndangihota guthondekerwo Thaya agutwarwo nginya kundu gugwitwo PGH Nyeri agitwarwo Nyeri PGH atwarwo Nyeri PGH ri ndigana gukigea na report ringi no cucu witu uria nduitwo ri ni arakarire muno akiuga okorwo ni kwa mami arwara tondu ni gugukite andu ri muci ucio ndugubatara gucerwo ni mundu cucu witu ari very tough ari mukari muno agitua DCI uliona uria kugia na crime scene igathiurukirio na turatani tururigi so atuire muci witu ni crime scene akiuga ucio mundu kaingira ku riu ri nie ni we esiririe mamu wanyu arora tondu ageni amegukite ageni magukite hihi na ndari arahona wega na ndari arahona na ndungimenya kana kuri mundu ringi ukire na karia ekira kindu riu kwagia githina kiu riu ri mami agithie thibitari ri kuma hau nona gutire mundu uracoka riu nie ni kiroko gukiraga ngahariria ciana iria irathie cukuru na ici ingi nacio ngatigwo nacio muci na ngaikara na mwana uyu riu no ngirindagire tumarigo riu mwana uyu ndari na diet ya indo igire ngamuthira marigo ikumukimira marigo meru ngacungana gacungi kiroko kira akanyua ngacoka thaa 4 akinya akanyua oguo ndacenjanagia thutha mathaa matatu ona ario ni nda ngeciria arira ngeciria ni kurio ni nda ngamuhiuhiria tumai twa cumbi ngamuhe gaciko riu mwana wa thiku ithatu ni ari marigo meru atuire na meru riu wiki ya mbere githira mukundi wanyu ni muraga gwaka mukundi ane mundu munene ari hinya nginya kunjinda thaisi akiomeru akianjiria kuria meri itatu mena thiku ithatu sorry ena thiku ithatu riu wiki ya mbere githira wiki ya keri githira wiki ya gatatu igithie guthira ri na hithu ndaracoka mami ndari aracoka muthe ndari kuo muthe nake ri my father arutaga wira na ministry ya education na hindi yo ri gutiari bengi kuguo ari in the administration department ri ni athia kuri harimu mishara na hindi yo ni athire Garissa gutiari thimo ni athire Garissa ni ari riha mishara arimu arikie acoke kuguo ni ari coka thutha wa mieri 2 kana mieri 3 he was a very responsible father but wira wake wari ndakoragwo kuo maita maingi ni undu wa wira ni cha wira wake riu ri gukiambiriria riu kugia turumas in the village hindi yo thutha wa wiki 3 ngiuma ngioya ngithie kuri cucu ngimuria cucu mami ri uiguite report atia tondu riu ni ambiriria kuni hit ciana iria ingi ni ithia cukuru na ndirathie na ndeciragia mami ni acoka na ihenya ndari aracoka ngithi kimuria cucu mami tondu ni athire thibitari ni uiguite akinjira ungiona maitugu atacokete ri akuhana o nyina agathira ri ni my aunt wa pasire akiheo mwana uhoro cio wahitire ona ndianyuire cai uria cucu anjikirire no kuma ndaumire na ngithie macani-ini ngirira Ngai muthenya ucio niguo wari rita ria mbere kuhoya ngirira Ngai kuhoya mahoya matari maria matari makabuku our father who is in heaven maundu macio ni kwaraniria na Jehova kwaraniria na Ngai ngihoya ngira Ngai ungikahonia mami umucokie mucii nyone ni anjaura murigo uyu wa mwana uyu nie ndakwirira maundu matatu ngathoma na hinya muno na ndigakorwo na mitugo miuru na ni ngateithia ciana iria itangihota guthie thukuru maundu macio matatu nimo nderire Ngai na ngihoya thutha wa mahoya macio tondu ni ndahoire na ngirira muno no gukoma ndakomire ndacokire ndi otoro-ini uguo ngigia kiroto ngiona baba na mami magiuka ngimenya Ngai ni eka kaundu
na kuma hau Ngai akiambagiriria kunjariria through dreams, kunyonagia kaundu through dreams kuma hau uguo. Na kuma hau muthenya uyu ungi nirio rumors riu ciambiriria guthie gicagi-ini ri, my neighbor agithia akira my aunt akimwira riu ri Jennifer ri nui ndateithagio ni mundu mwana na ciana iria ingi na ni anogaga muno, kai mutangithie ona okorwo ucio we ni aregire ri, kai mutangithie mumuteithie. Nake akiuga aguthie gwa cibu. Cibu akiuga ndukamake ni tugathie rucio hwaini, ona okorwo cucu wao ni akarehe thina ri, woe Jennifer na mwana nigetha Jennifer athie na mbere na thukuru agutigagire mwana. Nake cucu wao tumu compel atikage ciana aya angi matarathie cukuru. Riu ri kwa munyaka ri, riria tata mokire na cibu ri hwaini ucio ri, kwa munyaka ri cibu agiuka mari na my aunt makinjira bange nguo ciakwa na cia mwana. Immediately kurikia kubanga ri twaiguire ohudi mami na baba magiuka. Hindi iyo nie ni ndaririre muno, uguo ndaurire mwana. Hindi iyo ni mwana thondekire nginya mukonyo wahona, ni ahonire kinya ni ahonire mukonyo, na kamukonyo kau ndakaiga ndauga ngukaigira mami akona ndarutire wira mwega. Ndaikara uguo kuma hau uguo nirio riu mami ndamenyire Ngai ni acokagia mahoya. Ngigia ndugu na Ngai kuma hau na ngigia focus, ngiririkana atiriri Ngai anjikiire o ni ndu wa maundu maria maigana matatu ndamwirire. Koguo gutire hindi ona imwe ngaga focus yakwa guikarira mwena icio wa githomo na njage mitugo miuru, na Ngai riria akahe mbeca thomithie ciana. Umuthi uyu ciana iria ciri programu-ini yakwa ni ciana 36. Wow. Iria thomithitie na cirikutagwo, iria nyingi irikutagwo ni cibu Waitura ni riu ni gicagi Kirinyaga ihuririo uthaya. Yes ihuririo. So chief wa iria-ini ri niwe recruited, no ni ndi twana tungi in other counties. But majority ni iria-ini iria-ini ward thini wa Uthaya constituency. Yes. Wathoma primary? Ndathoma primary. Wathoma secondary? Ndathoma secondary. Wanyita? Ndanyita B+. Ni for whatever reason ndionire marua ma kuingira university. Secondary wari ku? Na Rumoro Girls. For whatever reason either makiaga kana matiakinyire, no we ndionire marua. Ni ndionire marua. No menye ni njikarite comfortably miaka ino. Wetereire? Jetereire kuingira university tondu hindi iyo twaikaraga miaka iri twetereire kuingira university. Marua ndirona. Na ndakwira gutiri kindu gia bata ta kugia na supporting parents. Tondu riria my father onire ndiri na marua, ageririe juu chini akiona the alternative means, riu nirio athire akiuga ngingire KMTC. Na ngingira KMTC. Wathiri gwika ki? Wathiri gwika nursing. Ndaingira gwika nursing KMTC ri. Maundu realize maundu maingi muno ndioku. Ndui mindset yakwa na mundu mugi fiu no ariona maundu maingi ararora in all dimension. Ngiambiriria kuona atiriri nie wira wakwa ri muno ti wa go take care of patients, no wa gwetha solution, ni gwetha kihonia. Tondu ndonire atiriri ward ndacirora ciothe andu aingi aria makomete guku ri marina magikire tuindo twitaga small doable actions. O tumaundu tunini na matingire guku. Nirio ndambiririe kwandikaga o hindi ngiambiria kwandika tubuku twa HIV prevention, twa maundu ta macio guo twa youth kuona tu trap tondu ni ndiraria na arwaru okoni aria mari na HIV. No menye hindi yo HIV ndiakiri na dawa ARV citiokite. Koguo death iria ciari kuo ri ni makuaga muno, andu makuaga na makuaga kiundu kiari kiuru muno. Andu makua mahana skeleton. Nuona tufuku twa HIV turia twacoragwo skeleton. It was not exaggeration. It was the truth. It was the truth. I'm telling you. Riu ni ndarora ni ndamacayagira muno.
ngona riu ri ningwambiria kwandika tubuku twa HIV. Ndambiria kwandika tubuku twa HIV ri uguo ri ngiuga ati reke nyambirie gwetha andu mangi sponsor go publish tubuku tutu twakwa. In the process ri HIV program niyo ciambiriirie gukorwo cioka na thiini wa Nyeri district ri ni macaragia a youth representative uyu horo wa HIV. Na hindi yo nirio ndagituirwo the youth representative wa Nyeri District Technical Committee. Gishoka Nyeri District Technical Committee ya feedaga into District Development Committee, DDC. Hindi yo before devolution came in place. Na hindi yo day for the year KMTC. Ware yako? Nyeri. Okay. Riu ri koguo ni ndagiaga time na ngathie micemanio, especially during my off days, ngathie micemanio yakwa ngamenya mo, ngatrainwo mo, na muthenya umwe ri ni ndirikanaga to affirm uhoro wa githomo. Nyeri District Technical Committee ni acemanirie na Nyeri ni aturanirwo na Nyeri Development Committee, DDC. Na DDC it was high profile ya fidagwo ni DTC. Na ari na members of parliament. Hau niho for the first time ndacemanirie na the late honorable Professor Wangari Maathai, tondu akiri member of parliament wa Tetu. Na the late Mwai Kibaki. His Excellency nake ari mubunge wakwa. Ari mubunge wakwa na nirekaga campaign ni agutuika president. Ngithie kuri we ngimwira mheshimiwa si unipatie kazi. Anjirire atiriri anjoroteire Wangari wa Maathai ugu akijia nona mutumia uyu ungienda kumuriplace ri kindu kiria ungika no githomo tondu ona thaa ici ri ingitua gukuhe wira ri ingikuhe wira uriku tondu uri college bado ndurikitie. The best thing thoma warikia githomo no thome biu unjethe warikia guthoma unjethe. Nake Wangari wa Maathai akiuka akinihanga akinjira young girl my replacer come akinihanga spiritually ni ndamioire ari ku impactwo no anegirio the button iri ku impactwo wira wa uhoro wa githomo na ngigia interest kuma hau ikiongerereka makiria tondu ikireho at that point no ni have been so focused kuma hindi yo kuma ndi munini. I have not had many people in my inner circle. I've been an introvert. Uri andu maikara nigetha thome. I'm that kind of a person we hingagira nyumba kinya wiki igiri ati ndurona ndiri ndauma ndiri ndahingura murango ndio nyumba ndiri ndauma. Tutonge ni twathonga ni wathoma fiu. Ndathoma fiu. Riu ndathoma ri Ngai ni ambiriria kuhingurira mirango tondu ni ndahandikwo ni thirikari. Kuma hau ni ndambiriria kwandikaga tu article kinya thiini wa Daily Metro. Daily Metro yari ngatheti yaumite yari ya Daily Nation ya young people. Koguo ni ndaikagia rimwe tu articles kuu tukapublishwo na gwa kahinda gatari karaya ri ni Ngai ni aheire kamweke ga gukorwo ndi provincial PMTCT coordinator. Ingitongoria thiini wa Central Region ri county ciothe ni ithathatu county ciothe ithathatu ri ni ni ndarugamirire HIV prevention of mother to child transmission. Kuu nakuo ngigia na ngihota muno guteithia atimia ingi aria mari na HIV kwa gutambia HIV kuri ciana ciao na ngiambiriria kwandika articles na ku publish journals. Riu hau niho riu ndambiriirie go publish journals. Kuma hau nirio ndamivire from the government ngigira into the NGO world. Riu ngithio Ngai akinjaramagiria mihaka indi githomo giakwa uria arona gikoragwo na bara nyingi muno ri ngakinya handu ndina miaka 32 ngistrike ni kindu gigwitwo cancer ya nyondo, breast cancer at 32. Hindi yo ndathie ri kinya mammogram ri manjira ndukinyitie miaka tondu mammogram ri mekagwo na mundu akinyia miaka 40. No ngamwira ni kuringana na uria ndiraigua
kuringana na uria ndiraigua lamp iyo ndiramigua Nũigua the kind of lamp I'm feeling, it is not a benign. Yari mwena uriku? Yari mwena wa left. The left one. The left one. Na muthenya umwe nigetha metikire kunjika mammogram, ngigia ihuha nyondo-ini, na ihinda riu nirio ndagithire riahona ngithie mammogram makinjira riu ri ino ni cancer. Ngimira atiriri na ndina kiria ndina tumor thiini wa spine at the same time. Makiona riu no mambiriirie mwena umwe, you know, you cannot deal with the two at the same time because they are opposite. Ugukomatia uguikaratia. Cancer yari stage K? Yari stage 3. Oh my goodness. Ngimenya atiriri ngiikara ngirigwo atiriri, ngiona ndagitari wari murata wakwa ngimuhurira thimu, ndamuhurira thimu akinjira uria magwika ri mena new technology ireka kindu gitwo non-invasive surgery kana ni nguthie South Africa. Ngimwira ni nguthie, ngicaria tigiti na ngithie nao makindihira tondu my late husband arutaga thibitari iyo ri. Yes. Makiuga makundihira treatment na ni njethe ticket. Yes. Ngicaria ticket ngithie na makindihira, ngithondekwo, ngikwo surgery, ngikwo radiotherapy, ngikwo chemotherapy, ngicoka. Riu ndacoka ri thina munene ndari naguo ni cancer treatment effects. Thutha riu wa kurigitwo riu. Yes. Tondu riu ni ugiire na kuriganirwo, ni ukiire na you know, ndathiaga I'm driving to drive kuingira wira ngariganirwo tondu ndaikaraga Embu na ofisi yakwa yari Kirugya. Ngoka ngahituka kihingo gia Kirugya, ngathi ndakinya karati na ngeuria ati nguthiaga ku na ni kiroko. Ni kuriganirwo. Ni ndiganirwo kuria nguthiaga. Ngacoka ngirira Ngai ngimwira riu ni ahe solution ya maundu maya. Riu hindi iyo ri nirio ndambiririe kuona ni Kenya ambiririe ku juice. Riu to ndambiriria guthoma nutritional therapies uria ciri njega, ngiambiriria ku juiceaga. Ndambiria ku juice ri ngiona memory yakwa ni iracoka, energy ni iracoka, ngiona maundu makwa ni marambiriria guka wega. Ngiuga riu ri kindu na ngithie wira riu ngiambiriria kuruta wira kama kawaida. No ni ndaiguaga riu ngona riu maundu maya ndireka ri mahota gukorwo magithondeka kinya mugongo ugithie na mbere na gutura tondu tumor ino ni ya pressete disc muno. 2016 nirio ndathire India. 2015 sorry. 2015 ngithie guthondekwo mugongo. Nyitirire hau. Yes. Twathi na mbere kwa mimi mwito Jennifer Wothe atwari horo wa kiruitwo thabari yake na kenjuge ndwari yake ndugitwo cancer. Na uria hotire gukarakorwo akiovercome na ni tugukinya turorete haha riu ha after 35 years muno makiria maundu mamahanika thiini wa mwiri na uria mirire ya irio ingituteithia hau niho tukoretwo tugikirora na ririkana haria thiini wa *283# niguo kunengeria shekeri hari 72,000 Kenyan shillings irio wikira ucoke ucagure between box number 1 to box number 6 na wakorwo wi muhotani wa ginya shiringi 500 *283# 72,000 Kenyan shillings na ucagura between box number 1 to box number 6 na weka uguo ni gukorwo uri muhotani na ririkana ri wihotani ginya shiringi 500 haria hothe uri ukorwo wi muhotani witu wa gatatu kana wa kana. Wewe hau no koretwo ukigio hi ni mirimu tofauti na hihi ni ukoretwo ukinyua dawa, but hihi ni try ignore the fact that mirire iho na ni njui ni kuri atia na ni kuri aki na hu niho ngwenda tukinye tuhara riu ha 2016 wathie India. Yes. Niguo riu ri ndathie India ri undu uria wari wa kiria muno ri wa kumakania ni atiriri India ri ni makoragwo na policy. Yes. Maugaga atiriri international patients. Yes. Matiricibaga any international patients ari wiki
no nginya uthie na caregiver no muhaka uthie na caregiver yes umwe kana eri na mundu wa spinal athia na caregiver eri ito ndurauma kitanda-ini na ndureka atia ni ndamerire atiriri nderire Dr. Viral Shah ndagitari wakwa ngimwira nie ri ni ndiroka India na tukirikanira flight yakwa ni ari na ngithie ngimutumira MRI na ke indo ciothe ndathie ri akinjuria kai woka wiki waingira ndege woka wiki atia guku police ya thibitari itangigitikiria mundu oke ari wiki ndamerire reke ngwire ndagitari hey I know you are not a Christian sisi wa Kristo as Christians we have people we call angels ane turiaraika aingĩ mũno tariu njũkite na ingĩ no haria tutaramona ni mekundora acio ni makundora turi araika ingĩ mũno na ni makundora akiona ta ndira itaranyitira tutanyitira kurathi ngimwira niguo were ndwara ngithie kuria ngiamba guthimwo indo ciothe kiria makiona riu muthenya uria ngathie theater ngathie ICU na maundu macio nie ngithie theater ngithie ICU and true to that Ngai ni andumire muraika tondu kuri mutumia wari ku wa Kenya hindi yo Kenyans ri mari aingi muno India okay makiambiriria kwirana atiri there is a Kenyan alikuja peke yake so wacha twende tumtembele riu mundu ungi akirwa atiriri mundu ungi arihaga tondu mokite mari kia giveri na rumu iria mahetwo ri yaiganagira gitanda kimwe akiona riu eno akomboragire agioka agithaitha akinjira atiriri riu Jennifer ri kayo tangindeithia ngokaga ngaguthondekera ngakuondera irio ciaku ngatiga wi sawa ngathie kuona my sister riu ucio ti muraika woka ngimona ni ndire sawa agiuka madam ucio umite na Ikuru agithondekera make sure ni make sure atiga aondera irio eka maundu mothe oko kuri ndu ndirera akacaria ndagitari wakwa tondu riu kuu na ku India ni kuri language barrier tondu no ndagitari ukimenyaga githungu niguo aya angi matimenyaga githungu riu ri ngihona ndarikia guikara India ri nirio ndacoka mucii ndacoka mucii ndikire bedridden riu ndacoka Kenya ndikire bedridden na ndagitari ririkana ni anjirire atiriri riu tugukuhe miaka igana 3 ya gutura tondu nuorona ndirakiri na cancer after treatment riu ni ndaka ya nyondo let me ask for clarification nyondo ndiatinirio ni patio okay yatinirio kuri yathire na haria marutirio haria okay nuona haria thina uri riu ri ndoka ri ngimenya atiri riu ndio haha gitanda-ini ri na Ngai ni ahe ati ndagitari ni ahe miaka 3 ni ati ungiingika ngieterera gukua ngiuga the best thing gutiri kindu kia bata ta thimu smartphone ikiri na data ina maundu mothe na wina data ni uguhota guthoma gakosi gaku uri hau urire-ini ukianjia na ni ndirenda guthoma tukosi gakosi na related ai ni enroll theology kohunjia ngabe ndikira kiugo-ini tondu ihinda-ini riri that is what matters connection yakwa na Ngai Jehova ina bata that is what matters nigetha ongijuicaga kithi na mbere na juice urajuiru tha icio urajuice kia this point getha tuingire thini wa presentation ya twinayo tondu mathaa na ima maitu ni marahiuha urajuice vegetables juice spinach juice carrot juice kiria citagwo atia matharu na beetroot at this point turatembea ndurahota ku ndirajuicirwo ngaheo every morning riu ngiona ni ndambiriria kufeel maguru makwa ni tondu iguaga maguru especially kuguru guku kwa left ndia kuigua ngiambiriria kuona maundu magiuka wega
Riu with time, within a short time, ngĩrecover fully, completely. Okay. Ndarecover rĩ, ngĩcoka onoko ndĩrathiĩ na crashes. Ngiuga reke nyingĩre university njĩke PhD yakwa ũrĩa ndekire. Ngĩingĩra na crashes ciakwa, ngĩenirwo ngĩka PhD. Na ngĩthoma na ihenya mũno. Niĩ PhD yakwa for history. Ciothe. Tondũ nĩ focus. Na ndirenda ũndũ ingĩheo gũcokera kana njigue ũhoro wa missing mark kana kĩ. Ngĩrĩkia on time 2021. Ndarĩkia nĩrĩo rĩu ndacokire kwambĩrĩria gwĩka other courses na Ngai nake akĩhonia akĩndirikana na akĩhe mawĩra kinya oria mũico akĩhe a global job. Okay. Kũrĩa ngoretwo ngĩteithia mabũrũri maingĩ kana ngĩsupport mabũrũri maingĩ mũno. Rĩu hau niho ndamenyeire atĩrĩrĩ, ngĩrora ngĩona behavior itũ rĩ, ngĩrora rĩu tondũ nĩ ndĩrathiĩ US, ndĩrathiĩ Canada, ndĩrathiĩ UK na ndĩrathiĩ mabũrũri marĩa mangĩ Middle East na kũrĩa kũngĩ guothe. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga Africans tũkũre na ihenya? Mũndũ wĩna mĩaka 60 gũkũ gwitũ rĩ, onaga nĩ mũndũ mũkũrũ mũno. Na kũrĩa mũndũ ũrĩ na 60 nĩ kairĩtu. Hĩndĩ atinio mũkonyo. Yes, mũndũ wĩna 76 auga nĩ ekũhika rĩngĩ. Nĩ agũcoka thoko. Nĩ agũcoka thoko. Handũ haha kũrĩ thiri, kuna siri. Ngĩona atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mekaga rĩ, andũ aya nĩ marivaga so much on nutritional supplements compared to us. Rĩu rĩ, tondũ nĩ mamenyire atĩrĩrĩ, after the age of 35. Yes. Mwĩrĩ nĩ wambagĩrĩria gũcenjia. Gũtuba. Simon no atwĩkĩrĩre presentation ũtuonie rĩu ũrĩa mwĩrĩ ũtubaga thora hena kĩrĩa. Yes. Nĩgetha tuone ũrĩa gũthiaga na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ. Yes. Yes. Wakinyia mĩaka 35. Yes. Nĩngonete he. Mĩaka nĩ yambagĩrĩria. Yes. Mũndũ nĩ yambagĩrĩria gũtuba. Agathiĩ slow. Agathiĩ slow. Yes. For example. Kũrĩ kĩndũ gĩtagwo slow metabolism. Ndamĩona he irio mĩthĩkĩre ya irio. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ. Yes. Ũrĩa irio mwĩrĩ woyaga irio kĩrĩa wamĩhe. Kana nĩ irio. Kana nĩ irio. Kana nĩ kĩ? Mũndũ ũcio mwĩrĩ ũcio rĩ nĩ wambagĩrĩria gũtuĩka very slow. Gastric juice ũrĩa ĩra producaga juice nyingĩ ya gũthĩa irio rĩ. Yes. Ũkona nĩ ya slow down, ya produce kanini. Yes. Rĩu nawe rĩ ubataire ndũĩ mũndũ arĩ na mĩaka 35 arona no mũnini no ngeo na kijana rĩu rĩ akaikara o normal life. Okay. No maũndũ no marathiĩ magĩcenjagia na ndaramenya atĩrĩrĩ mwĩrĩ nĩ wambĩrĩirie gũ slow down, mwĩrĩ nĩ wambĩrĩirie gũ shut down na ndaramenya koguo rĩ ukona rĩu nĩ ambĩrĩria ku add weight. Na it becomes difficult kũruta weight iyo. Lose. So ni ura gain weight na ihenya. Ni tondu ni ura retain so much. Tondu irio itirathio uria kwagiriire. Na ni iraikara muno. Ingikathio. Yes, ukambiriria ku gain weight na ugakorwo ari very difficult ku lose. Ucio ni undu ungi. Au ni maigaga ati uhitukagira wanungira cabaci. Kuria. Kunungira ukongerera kiro. Yes. Ona ndĩmĩikĩtie kanua. Yes. Hitukira handu hena mũrukũ wa cabaci. Tondu arĩ mĩaka ĩno ĩngĩririkana narĩ mĩaka ya ihenya. Ũkũrĩ primary rĩ warĩa irio rĩ ũrĩteng'era ũrĩka maũndũ maingĩ physical activities. Rĩu haha gatirĩ a lot of hinya ũcio. Ndũrĩ na a lot of physical activities. Haya. Ũndũ wa kerĩ rĩ nĩ ũkagĩa na reduced cell regeneration. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ cells especially cia ngothi na cia thakame rĩ nĩ cituĩkaga old na mwĩrĩ ũkambĩrĩria gũcokia ingĩ. Okay. Na iria ingĩ igatuĩka destroyed. Na mwĩrĩ nĩ ũcokagia. Rĩu wakinyia mĩaka 35 rĩ process iyo ĩkambĩrĩria gũ slow down. Ĩno rĩu ya kũruta cells iria ciakũra nĩgetha rehe njerũ. Ũguo process kau ga process kau rĩ gakambĩrĩria gũ slow down na nĩkĩonaga thĩinĩ wa ngothi rĩ mũndũ akambĩrĩria kũgĩa na kĩ mundu ukagĩa na elasticity, mundu akambĩrĩria kũgĩa na tu wrinkles, ukambĩrĩria kũgĩa mĩgũtha ĩkoka tundu ta tu ũguo tondu ndũrĩ ndahota kũrĩa irio toned. Na irio iria ũngĩrĩa ikuhe indo iria ciothe rĩ nĩ irio nyingĩ na mĩaka ĩno yaku nona twĩna slow metabolism koguo nginya kũrĩa nĩ thĩna.
indo icio undu uri ungi maguru magakorwo matari na hinya ukambiria kuona ungiambata stairs ni ukaigua hui Gara stairs agena twikenia kioro kiria kia gicagire go squat ni ukwenda kamukanda ga gukurugamia ukona mutirateithania na kioro kiu ni kirathie karethina wathie gicagi na ndio umenyaga wathie gicagi tondu na irio kaingiritwo ina giki giaki ya guikarira wakone wathie na gicagi ndwaigua yes ni urambata ukona na tene wathia huru umite ona no icio ni cio sign cia mbere na ungihitia ugie na fracture kuhona ikoragwo na hinya muno ungiunika kuguru kana guoko ni tekaga long muno tondu nona mwiri bones ni itwikire a little bit weak undu uri ungi ukaga ri niguo ni kindu tugwita muscle loss icoka riu ungikarora mwana munini akoragwo anyitite muno guku macoka maya oguo na muscles akoragwo anyitanite kunyitana ungithii kuri atimia ingi urore haha ri guoko haha oguo ri no koinaina oguo nikio it happens ni hambiria ku lose muscles na nikio gym andu aya moya gym ri mangiinaga muscles ugatone muscles ukomiriria wega ukomiriria na ta uria mundu munini ri even without gym you're still we firm. You are all firm and well toned. Kitabe tuikirie mathaa maitũ mawikire makinya tucokerie tuthii na mbere na maundu mau mangi na turaria life after 35 tukianirie na mundu gwitwo Dr. Jennifer tondu we niagerie thabari yo agakorwo na cancer na akahona na ndiari thabari huthu tondu ni athondeketwo agathie India na agathondekwo mugongo no kindu kia muteithiririe muno makiria ni mirire na thaa ici turarongoreria riria wakinya gatagati ka your life 35 waguo ni kuru ukiria atia tondu waigua metabolism kahora kindu gigwitwo cells ciaku itirathondekwo ria ciagiriire icio cia gucokereria mahindi ni manjirie gukeka na noigwa ni wanjia kugia na loose muscle na akani imagine to guoko gwika ni kundu guothe thiini wa mwiri kuguo tugucokeria turia ni irio iriku ungiria na ungika atia na no ta Dr. Jennifer agacokereria no tugucokereria atutaririe no thiini wa *283# ngorogeanirie na muhotani witu wa gatatu tugicokereria uria wikirite gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 na ucagura between box number 1 to box number 6 na agakorwo ari muhotani wa nginya ciringi 500 haria ni ugukorwo kihotani twambe tuikirie nigetha tukirihe bills igire ithatu tucokirie thutha kahinda gatakiri kuraihu ndukae guthie haraya. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo na korwo urimi wakinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi
nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobokobo-nĩ check, hatirĩ ũtangaja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #Afro-Monday #Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgĩrĩkĩria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Right, twacokeria hathini wa Kameme TV na otoria mũgĩkũyũ kiuga kana andũ makiuga you are what you eat, na tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtwo mĩrĩre na mũno makĩria tũkĩrongoria between the age of after 35 between year 1 and 35 it's fine. Ona rĩaga your digestion is okay, mahĩndĩ maku me sawa, ndũrathĩnĩka na maũndũ ma hormones. Of course atumia that's a different conversations than tũgũka hau. No wakinya 35 mwĩrĩ waku nĩ ũgarũrũkaga, kana we mũndũrũme kana we mũtumia na he maũndũ macenjagia, na noguo nĩ ũkorwo ũkĩrĩa mũno na gũrongoreria kĩrĩa ũrahe mwĩrĩ waku, na nĩkĩo tũkĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Dr. Jennifer. Na wale thĩinĩ wa *283# nĩ ũgũkorwo ũkĩhotanĩra na twĩna mũhotani witũ wa gatatũ, tondũ wakinyũkia makinya maya gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, ũcagũra between box number 1 to box number 6, nĩ wĩna mweke gathandũkũ kau ke hau karĩa ũkuoya rĩ kena cekeri, na twakĩaranĩria na mũhotani witũ wa gatatũ nĩ wendera kwaranĩria nake nigetha nake agĩtũtarĩrie makinya marĩa akinyũkĩtie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Kariuki harĩa namba yake ĩkĩrĩ na 260. Kariuki we mwega? Nado nĩ kwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ Kariuki witũ? Ndĩ mwenda wa Zambezi. Zambezi haha Kiambu County kũhana atĩa? Gũtirĩ ũru. No ũkwarahũka wega? Wega. Wĩ mumagaru kana wĩ mũndũ wa biacara? Nĩ mũndũ wa biacara niĩ. Koguo nĩ hĩndĩ ũrehang'ia hana harĩa. Ni. Na wakiuga wongere thĩinĩ wa *283#. Na ndacagũra box number 5. Ehe. Ndekĩra 217. Right. Na niĩ box yo number 5 ndakora ngiri 49. Congratulations. Ĩgũtigĩtie ĩmwe tu ĩgũthe 50. 49,000. Ndũkwaga kũihũria. Wega biũ. Rĩu wiki ĩno wĩ mũndũ wĩ mbere na tũkĩrorete rĩu holiday. Holiday ya Easter kĩahera wega biũ. Yagĩra. Asante. Nĩ ngatho no gĩtinde wega. Ũndũ ũmwe mũtĩrathimwo mũno. Asante. Mwĩrori wa Kameme TV tũkũhutĩtie kĩndũ gĩgwĩtwo metabolism, nĩ slowaga irio irathĩo wakinya 35, kĩndũ gĩgwĩtwo cells ciaku itirari ũrĩa kwagĩrĩire, kĩndũ gĩgwĩtwo bone weaknesses kana nĩ mahĩndĩ ma moko kana ma magũrũ, na kĩndũ atwĩra muscles, nĩkĩo tuonaga rĩu gũkũ atumia nĩ tũragĩa na kĩndũ tũciaga bye bye arms. Nĩ weka ũguo nĩ ũrera andũ bye. Na kĩndũ gĩgwĩtwo hormonal changes. Hormonal changes. Yes. Rĩu mbere ya thiĩte hormonal changes twambe tũthiĩ cognitive changes. Okay. Kana ũhoro wa gwĩka maũndũ. Yes.
na tough assignments ta gwika kindu ta mathabu gwika kindu kirabatara hakiri nyingi. Sisi watu wa Gubaru urageria gute urathoma athathoma koro-ini renda kuga twina thina uri ukona maundu macio ri ni mararituhira ona hota kuiga ici ri he andu aria nini nengera assignment ino andu anini ni tondu ni uraigua hakiri ni iranoga ni urambiriria kugia na memory lapse uracaria cabi unyitite na guoko guo thimo urahurira mundu thimo uraria nayo thimo ukiuragia ati thimo yakwa njigire ku na ni oraria nayo nuona memory lapse maundu ta macio riu warora uguo ri ukona atiriri no muhaka boost mwiri waku undu uria ungi ukaga ni kindu gigwitwo hormonal changes neo na ni topic very wide tondu riu ni hormones ri tungicita messages ni andu aria ni akinyi ohoro tungimeta in short these are body messages kana aria makinyagia ohoro. For example agakinyi ohoro gakauga atiri ni waria fatty meal waria fatty meal agakinyiria nyongo ohoro akamira atiriri ugwika oguo urute kindu uririske kindu gitwo bile nigetha ihure maguta maya matigaikare thiini wa mwiri nuona iyo ni message undu uria ungi ni waria irio na ni ciambararia cukari message ni hormone ri agathie akauga atiriri akera mwiri ruta insulin nigetha balance cukari maundu ta macio guo hormones tungimeta message kana ni mukinyia wohoro coordinateaga different organs nigetha ihote kuruta wira wega. Riu kwagia na hormonal imbalance ri oko ni da insulin ri ukona ndirahota mwiri ndirahota gutuika sensitive to insulin na nikionaga diabetes type 2 ikambiria guset in ukona diabetes yoka ri ni mari urata muno na murimu wa hypertension wa pressure igoka kaho na ni turi thoma niki gitumaga mundu agia iyo akagia na thina ucio kuma hau uguo ri ukona mundu fibroids ciambiriria kugia ugakira uguo ukona ngothi ri ni ambiriria kugia na ti ndukiri adolescents ukatuika either very dry kana ukagia thundo nyingi muno riu ukagia na a dry skin kana ukagia na pimples acne ukagia na acne tondu tu tuingi na rimwe ukaigua ni uranogio ni andu yani mood swing thaici ni ukenete thaingire ukona ni urakarire you know mood swing na maundu ta macio guo koguo ri hormonal imbalance ikambiriria guka na riu warora uguo ri ukona atiriri ngiona atiriri ria ndambirie guthie njacia na njari ngiona atiriri niki ithuĩ twikaga where do we go wrong tondu na kuria ri wona mundu ena miaka 90 ri no aruta maira make wonaga professor ari at 95 he is still teaching ukona andu aria angire no mareka mundu ari na miaka 76 ri no arenda kuhika ukona mundu ena miaka 83 ri ni arona alirondri na ni arenda gucaria mundu na ndiraria uhoro wa atimia tondu riu gwitu ndui kinya mundu ni etuaga riu ni permanently single ari na 30 na akaona ni akura muno ukona ni wakura niki the difference is we don't boost our body tufataire kumenya atiri wakinya miaka 35 ri mwiri ni wenda kuheo push up kapush ukuboost ru naki ukuboost na nutritional supplements na the best nutritional supplements you kuri fruits and vegetables organically made fruit organically grown fruits vegetables and fruits itare na pesticide itare na mafertilizer maingi na ndo nyingi citurareherwo weka oguo ri tondu the best detoxifier thiini wa mwiri waku ikoragwo iri matunda na vegetables the only problem we have with our fruits and vegetables at times need to get that concentrated vitamin for example tondu ni githondekaga supplements ri ungithie thiini wa spinach ri spinach kilo 100 ri ungicithondeka ri hari kilo no kilo 100 ni ngonia ta igiri cikindiritwo piu out of that itikia kana orege
Non-seizing etikia kana orege ukuma na kilo ici 2 kana 3 cia vitamin dry matter a powder ona nikio tugaga uria spinach ya urugaga kilo tondu iri na more than 95% is water ni mai na more than 95% is water na ndungihota kuria kilo 5 at once okay tondu ndungihota kwa riu nikio supplements cikoragwo ithiciagiriria tondu ni iteithagia riri kugia na vitamins the daily body requirements not supplements so ni organically made supplements okay tondu ni gukoragwo o mwiri ri ni uri daily body requirements oko vitamin A ri vitamin B all the vitamins all the minerals kana ni zinc kana ni copper kana ni ki ni gukoragwo na kindu gitagwo daily body requirements kana githimi kiria mwiri ubataire gukorwo ukiona o muthenya kiria ubataire gukihe koguo ri ungituika ni ura boostaga mwiri waku ri na supplement ri ndungikorwo ina thina koguo na mundu ina lifestyle disease no ahote ku reverse na ndakwira witikie kana orege nie my own experience 2023 September giuma Canada ndege ndina flight ya 14 hours kuma Ontario guka kundu gwita Dubai nie ndaigira ndege ni ndaiguire kio mutwe wakwa ukindia muno na ngiona ni ngugwira guku ni ndetire flight attendant ngimuria ni atia mungindeithia ati tondu I'm not well makinjira atiriri ngimuria what do you have makiuria ka kwina gitari thiini wa ndege gukiaga ngimuria mwina blood pressure machine to ni ngwithima ngiona blood pressure yakwa iri iguru fiu makinjira uria tuguteithia ri you have a layover in Dubai ngigia na 48 hours layover in Dubai hau niho ndathimirwo ngioneka ndina cukari na ndiari na cukari mbere yo na ngioneka ndina hypertension cukari wakwa ari 9.2 and my blood pressure was very high, was 180/110 riu ri ngimera just give me water nigacoka ndoka guku ngiambiriria kuria diet ndoka nderire ndagitari give me 10 days I will work on my blood pressure through nutrition. I will work on my blood sugar through nutrition. If it doesn't work, put me on medication. True to my word. Ndambiriria gwika kiria ku juice na ngiambiriria kunywa supplement ici ciakwa. Riri ringi blood sugar stabilized and blood pressure stabilized. Kuma hau uguo ngimenya atiriri thirire niki giatumite ngie na blood pressure na blood sugar tondu blood sugar niyo yatrigite blood pressure blood sugar yakwa yokite tondu ni ndaputite a lot of weight ngagia na fatty liver you know liver is very important riria liver yatuika so fatty ni yaremwo ni kuruta wira wayo kinya insulin sensitivity ndungikorwo nayo koguo ukona blood pressure ndingihotwika regulated riu ria ndathondekire liver yakwa igituika normal ikiaga that fattiness now the blood sugar disappeared completely. So in nutrition we treat the root cause, not symptoms. Nutrition treats the root cause. Na nutrition is a complementary ya dawa ici ingi. No kunywa dawa, ukanywa dawa ciaku no uka follow the right nutrition. Okay. Because nutrition ifataire gukorwo ri complementary. Niturekia nawe ringi tondu mathani mathia na ihenya mundu he ugi muingi ni mutungitaha kuma kuri we but mundu ngenda gukwariria ni njwa njire mwe kana ingi ni ndu wa supplements agikuona atia 0723 935591 yes 0723 935591
5591. Yes. Nimegũkũnyita. Nimekũnyita. Jennifer. Yes. Nĩ ũkwenda kũgeithia ndagĩka igĩrĩ tu tondũ mathaa mathiĩte mũno. Ndagĩka igĩrĩ tu no nyende kũgeithia aciari akwa. Nĩ ndĩmendete mũno o harĩa marĩ ũthaya. Mr and Mrs Joseph Wambugu wa Ng'ombe na mũthuri wakwa arĩ Naivasha Martin Waweru Gathũngũ. Nĩ ndĩmendete mũno andũ acio na my sister Eunice Jerry Wambugu arĩ kũrĩa thibitarĩ ya Kĩrũgũya. Nĩ ndĩmendete na mashabiki ma Kameme TV na andũ arĩa othe mendete non-season. Thank you, bueno. Asante sana. Nĩ ngatho nĩ njũĩ twĩgĩa na kanya kangĩ but nĩ ngatho nĩ gũkona gũtũhingũra maitho atĩ mĩrĩre nĩ ya bata na nutrition treat kihumo kana the roots na ti ati uge dawa kando waheo dawa ni ndagĩtarĩ wambe ũnyue ucoke ũnyuanĩrie na nutrition. Wonderful. Mũrori wa Kameme TV ke tukinye hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ koguo rĩrĩa ũrathiĩ gwetha supplements to supplements yothe ũngĩnyua na ririkana rĩrĩa tũrathondeka juices rĩrĩa tũrathondeka mboga na andũ icio ciothe ndũĩ ihandĩtwo atĩa ndũĩ ikũrĩtio atĩa ũtekũrĩrie we mwenyewe na ririkana mĩgũnda nĩ yahũrũkire tũtirĩ na mathaa ma gũkũria koguo ũngĩona handũ irathondekwo ci organic nĩ gĩthiga supplement mwĩrĩ waku ririkana nĩ kĩrĩtwo supplements nĩ cia gũ supplement kĩrĩa hihi ũrarĩa gĩtaraigana thĩinĩ wa mwĩrĩ no ngĩkorwo nĩ ũranyua dawa ũgathiĩ o kahora nĩkĩo ngĩkĩranĩria na mũndũ gwĩtwo Jennifer ũgima wa mwĩrĩ nĩ wa bata mũno makĩria na haware tũkorwo twĩkinyũkie tũranĩria na Bishop Ng'ash ũhoro wa kwĩongera value thĩinĩ wa mũtũrĩre to we gũikara o harĩa o kaũndũ o karĩa ndũrĩ ũndũ gatahwo ona ũtuĩkaga kaburi andũ aingĩ mathikagwo kũ taranda cihũire kuna kĩ tondũ ndwakinyũkirie ikinya rĩu ũkwĩongera value atĩa na wale thĩinĩ wa *283# no gũnengeria mũhotani witũ Kĩmanjĩka na gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi iria ihau thĩinĩ wa gathandũkũ gaku na nĩwekĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings no ũcagũre between box number 1 to box number 6 gathandũkũ karĩa gothe ũgũthura ririkana kena shekeri na no ũkorwo nginya wĩ mũhotani witũ wa kana tondũ we nĩcio tũgĩetereire twakeranĩria nake ehotania ciringi 49 na ririkano nawe wahota gũkorwo mũhotani ũcio o tũgĩgĩthiaga na mbere nĩ *283# wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings na gucagura between box number 1 to box number 6 na ugakorwo uri muhotani witu wa ciringi iria ithini wa gathandũkũ kau gaku twakigira thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ cogima wa mwĩrĩ nĩ njega na twendaga gũcitafania mũno tondũ bottom line rĩrĩa wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ gũtirĩ maũndũ ũtangĩhota gũkorwo ũgĩka nĩ ũkũhota gwetha mbeca ciaku wega nĩ ũkũhota kwĩongerera value thĩinĩ wa mũtũrĩre o to tũrakiuga tũgũtũkũnyitanĩra na Bishop Ng'ash tondũ mũmathai ũtwarĩ kiwenda tũraga harĩa imĩrĩire mũtũrĩre wanjia o kaũndũ karĩa wanjirie noko tu ũĩ we ndũkwenda kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere ndũkwenda gwĩkũria na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ nĩkĩo twĩna mũndũ gwĩtwo Bishop Ng'ash. Good morning. Good morning, madam. Ohoro wa. Ni mwega muno ndi na uru. Yes. Wewe mwega? Ni ndi na uru. Mwathani ni amenyereire na akandathima. Eni. Ni na ndi murathime. Niguo. Koguo ni tuhanaine. Yes, yes. Na ngoretwo ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho ni twagwikora hamwe na ithuĩ. Na nawe muthenya wa umuthi. So I'm so grateful na ni ngutia Ngai ni undu wa uhoro ucio. Kamwatukiria ki. Reka ketuge ti kuru kuhana guku. Kuma kwega ngĩgũtiga matangĩthũkia.